Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ
Haleluya. Mwathani arogocwo muno, momĩrĩirie muno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie muno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa wa gũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ mata nĩ aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩ ho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩngĩ, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩarariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Wawerũ, Milka, yes nĩoka, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesũ na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ,
Mwathani arogocwo na huruke uhoro. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu tukuite nao mitharaba, no mitharaba ni tatu, na riu we niwe ukumenya ukuite mutharaba uriku. We niwe ukumenya ukuite mutharaba wa muthemba uriku. Ni kuri andu mumagarite nao uguo na maroiga mukuite mutharaba, no wimenyerere muno ndugakorwo ukuite mutharaba wa muici, to ni hanaine. No ugaga ni ukuite mutharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni kwenda tuingire mahoya-ini na tuheo rwimbo uririkane wira uria Ngai witu anjihokeire. Ndingihota na ndingitoria. Wira ndurutagwo na githomo, urutagwo na Roho Mutheru wa Ngai. To ithomo-ini tutingioneka, ma PhD-ini tutingioneka, no Roho-ini Mutheru wa Ngai Jesu witu ndakareke twageho. Tondu Roho ni mugi gukira ma doctorate mothe maria maheanagwo, gukira ma PhD, gukira ma masters. Roho wa Ngai ni mugi. Uguo o haria mundu ari arugame mwanya-ini ni getha ugie na time enough ya kunyitirira kigongona. Na ni tondu wa wira uria unjihokeire, ndahoya kuhithwo niwe, ndahoya kuruwirirwo niwe, na ndahoya kuonekanirwo niwe. Thu ni nyingi cia mutharaba, na mitharaba iri ikuitwo ni andu matirakurana mitharaba ya aici na mutharaba wa Mwathani. No ndakuhoya utuhe roho wa umenyo na roho wa ugi. Ndakuhoya utuhe roho wa witikio na wogurio. Ndahoya kuhithwo niwe Mwathani, na kuruwirirwo niwe na kumenyererwo niwe. Wira uria unengerete ni waku, tondu korwo ni andu manengerire wira uyu mangiaunjokerire tene. Korwo ni kirindi giathurite kingiathurukirwo tene. Korwo ni family ciathurite ingiathurukirwo tene. No ni ngugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru muno, we ari we uthuranaga na ukamurana na ugaitaniriria maguta. Kigongona giki gia Theophilus ki moko-ini maku. Theophilus Church e moko-ini maku. Theophilus TV e moko-ini maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV e moko-ini maku. Ngai we Ngai. Ngai witu arotuteithia na aroturirikana. No torania wa Ngai witu uruonekana nginya ngoro-ini ino yakwa, ona meciria-ini maya makwa, thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa ugurio, roho wa umenyo ni waku. We wi wiki Ngai niwe uheanaga. Roho wa uthamaki niwe urekagiriria. Roho wa uthinjiri niwe urekagiriria. Niwe uthuranaga, niwe worotanaga, niwe witaga andu aku. Ritwa riaku rirotugira. Ngagutia na ngagukumia ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya wihokeire wira muritu gukorwo mari itugi cia kigongona. Tawa uria wi thiini wa andu aya Mwathani ndukanareke uhore. Utheri uria menaguo ndukanareke uirio ni mundu. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu wa utugi na unene wa Ngai wakwa, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ngai uria njaragia uhoro wake na Ngai uria nyendete arohotanira kirindi giki na arohotanira athuri aya na atumia na anake na iritu. Na Ngai ukimahotanira undirikane na uhotanire. Njiguira tha ni tondu ririkana ndi mundu. We niwe wanyumbire na moko maku. Uguo ndi riumba maitho-ini maku. Ndi kindu gitari kiene maitho-ini maku. Ruo rwa wira uyu niwe urui. Minoga ya wira uyu niwe umiui. Rugendo ruru niwe urui. Aya matingimenya na matingitaukwo. Nie ndingimenya na ndingitaukwo. No we ni ui ruo rwa mutharaba. Jesu kigongona kia matui niwe uturaga muoyo.
Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ, na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia, na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai, ohora andũ aku, theria andũ aku, na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai, na nĩwe mwene cio. Na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe. Tondũ nĩ rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo
hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩa kwanjĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwiwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo, na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩ gũkinyaga gĩgaku. Nĩkĩeka. Karanegeniria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe tari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie,
nigetha tugie na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Twiga wi mutheru wĩyo tũthambagia na ũgatũtheria na thakame ya gatũrũme. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na ũndũ wa hinya wa thakame ĩno ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ, nĩnjũĩ mehia na waganu nĩkĩ, na nĩngereire waganu-inĩ ngagerera mehia-inĩ. No nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩunaga maathani maku 10, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ thambagia na nĩ theragia. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gatũrũme nĩ hotanaga. Ũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gatũrũme nĩ yohoraga, nĩ honokanagia, na yatheria gũticokaga kũgĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩnjetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩnjetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gatũrũme, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ ũtũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria
ureke giteithie meciria maitu na ngoro na gituraihaniririe na mehia na mawaganu, gituraihaniririe na mwitio, gituraihaniririe na roho wa njuku na rumena na ruthuro, gituraihaniririe na waganu wa mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ndahoya uhio tauku wa kiugo giki ibuku-ini riri ria Jeremia, nigetha tuigue mugambo waku. Roho wa Ngai ndukae kunogio nenie ona mawathe makwa, ndukae kuirio ngoro nenie. Ririkana ndakumbanirio na ndaka na rukungu rwa thi, ririkana ndi wira wa moko ma Ngai, ririkana Jehova Jire uyu niwe wanyumbire, ndi riumba riake, ndi wira wa moko maku Ngai. Mutikayo tatu mutheru kurora mawathe makwa, mutikae kurora uhuthu wakwa, mutikae kurora urimu wakwa no kigu wakwa, no kugerera kiugo-ini giaku Jesu kigongona githeru, Jehova Jire, Roho Mutheru wa Ngai, ugi uria wa ma umaga kiugo-ini giki. Ndahoya ugi uria wa ma uria urekagiririo kuma giti-ini gia thamaki, uria urekagiririo kuma giti-ini gia thingu na gia theru. Ndahoera ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu, ici ni ndungata ciaku na ndire na nganja, ici ni ndungata na ngombo cia wira waku. Aya ni moi no moi na maritwa mao, ni angiona ndimoi urio moi tondu wi Ngai. Ndingiiganania kumamenya gwakwa nawe, we ni umoi. No riri Mwathani, maiguirire tha o haria mundu ari, maiguirire tha o haria mundu ari Ngai. Igwirira atumia aya tha, igwirira athuri aya tha, igwirira anake na iritu na ciana nyinyi tha. Maiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Ihoya riria mundu arugamitie, aria mehingite kuria na kunywa, uria meririirie no ria makugweteire, ndaria kirathimo iguru ria andu aya maundu maria marahoya, iguru ria andu aya maundu maria meririirie, uria marenda kuigua na kiria marenda kwamukira, mamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Indo ciao, indo iria andu aya magurite, ploti ciao, nyumba ciao, ona indo ciothe cia nyumba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamura na thakame ya gaturume. Irio iria andu aya mariaga Mwathani na manyuaga, ona aria mararia na maranyua, ona aria meharirie kuria na kunyua, ndamatheria na ndamamura na ndaciamura na thakame ya gaturume. Ngai tuiguirire tha, ndamaneana moko-ini maku, ngitikia Ngai ni ukumahotanira, ngitikia Ngai ni ukumaiguirira tha, ngitikia Ngai ni ukumaririkana, ngitikia Ngai wina hinya iguru riao, ngitikia ni ukumeka maundu mega. Ni kuri mambatite kirima, ni kuri marethagathaga kwambata kirima, na tondu Ngai unjirite ndimanyitirire, ndaria kirathimo iguru riao. Mihinga yothe ria ikoraga andu aku kirima-ini, Jehova mahotanire. Thutha wa kuharuruka kirima, mbara iria makoraga thi wa kirima, Ngai maruirire no matoranirie. Reke mahituke kigeranio giaku tondu wa hinya no toria waku. Aya Ngai ni aku, ici ni ndungata na ngombo cia wira waku. Aya ni andu amwe aria wendete muno Mwathani, aria roramaga mahutio ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Ndamahitha handu mategukinyirika ni ndamathia, ndamahitha handu mategukinyirika ni Saitani, ndamahitha handu mategukinyirika ni mucukani. Ona nie ndehitha handu itegukinyirika ni ndamathia, ndehitha handu itegukinyirika ni mucukani, ndehitha handu itegukinyirika ni Saitani. Ngai ndetikia hinya wa thakame ya gaturume, iria uratuwirire niwe ritoragia Saitani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Rucini ruru ndaharagania na ndokirira wira wothe wa Saitani, ndokirira wira wothe wa mucukani, ndokirira wira wothe wa ndamathi ino, ndahitha wira wa Ngai thakame-ini ya gaturume. Ndetikia wi Ngai utoranagia, toraniria miri ino, toraniria meciria maya, twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Thino ni gukunjwo tairwa,
maundu mothe ni meguthira no giki kiugo giaku gitiguthira. Jehova reke turumirire kiugo giaku tuhe uge no menyo tuhe otauku maundu-ini mothe. Wira uria andu aya marutaga wi moko-ini maku, matindanagia na andu aganu, matindanagia na ageri njeru, matindanagia na andu mamathiganaga muthenya na utuku. Ona ithuĩ kĩgongona no tuthiganagwo tukienda guthimikanio tuthire. Jehova rwagirira andu aya mawira-ini mao, rwagirira andu aya biacara-ini ciao, rwagirira andu aya mĩciĩ-ini yao. Ngai ndametiria thayu na gĩkeno riria mekumagara na riria mekuhunduka, riria me mawira-ini mao marwagirire. Mahe roho wa ugi uria wa ma na uria umaga kiugo-ini giaku, nigetha matorie ndamathia, nigetha matorie saitani, nigetha matorie mucukani. Jesu muthamaki wa thamaki, andu aya matitindaga itindo njega, ni matindaga kundu kwina guoya, ni matindaga kundu kuramamakia, ni matindaga kundu kwina andu mena itua nda na imakania, na tondu witagwo Ngai marwagirire mahotanagire. Indo ciao kuria marutaga ni thigino maitaga, wira wao kuria marutaga ni ta njomo iweru-ini, ni ta mioyo yao mendagia. No tondu ni maheaga hinya na ũhoti, ndukanareke thigino ĩno ĩitangwo ni saitani, ndukanareke thigino ĩno ĩitangwo ni ndamathia, ndukanareke mucukani amacuke ni tondu wa wira wa moko mao, ndukanage kumarathima Mwathani, ndukanage kumaririkana Ngai wa iguru, ndukanage Ngai magwita gukorwo wiho, koragwo wiho riria maragwita, koragwo kimathikiriria Mwathani. Ici ni ciana ciaku, ririkana twi wira wa moko maku, ndukae kuriganirwo twi wira wa moko maku. Niwe watukumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi, ritwa riaku rirotugira. Ndehitha hariwe Mwathani, haria itangikinyirika ni saitani, na ndehitha guoko-ini gwaku. Eheria roho wa uguta wa mahoya ma rucini, eheria roho wa uguta wa mahoya ma hwaini, na aria meriragiria tukome nigetha moe mathenya maitu matikumoya. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ni kuri meriragiria tucererwo, ni kuri meriragiria twage kuingira nigetha moe ithenya riri. Ngai ni kuri magrabaga riera, ni kuri Ngai mahitanaga na riera riri, ni kuri mathagiriria migwi ya toro no guta. Jehova Jire, torio turaga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ ni gutwamurira twamurire ithaa riri, ni gutuhitukirie tuhitukiirie matu-ini ithaa riri. Ona twakorwo turierikana atatu, ucio ni kanitha waku, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Aria magariuranaga na ithuĩ gariurana nao, aria magariuranaga na niĩ gariurana nao, aria Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayu nĩo mekwaga thayu. Thĩinĩ wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, aria manjagithagia gĩkeno nĩo mekwaga gĩkeno, aria magithagia andũ aya thayu na makamagithia gĩkeno, thayu nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndakuhoya utugitire no gitiri waku uria wa ma, wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, utumenyerere ni tondu twi wira wa moko maku. Tutigithukanie na mitino yothe ya barabara, tutigithukanie na roho wothe wa carjacking, tutigithukanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithukanie na maroho mothe ma saitani, tondu ni tuhuthagira thakame ya gaturume na igatuhotanira muno. Ni thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuika wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge
Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Ngagĩa na thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Rekei tũhoe tondũ nĩ rũciinĩ rũngĩ rwega twagĩa naruo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai o harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ona arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ngai amũrathime tũrĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ na Ngai amũririkane tũgĩtungata ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩwe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtheru thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Ithuothe tũrĩ arathime na tũririkanĩtwo nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtherio ngoro yakwa ona meciria makwa. Ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithagia kana ũgagũtĩithia, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thambia na ũtherie Ngai. Njiguĩra tha tu na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kuoherwo mehia na mawaganu makwa. Nĩnjĩkĩte maũndũ maingĩ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no Ngai njiguĩrĩra tha tu na ũnyonekanĩre. Theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũkĩrehe mabataro maitũ haha Ngai marĩa tũgũkwarĩria ũtũigue. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha, ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, tondũ nĩ tũhĩtagia tũgĩciria na tũkĩaria ona tũgĩka. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku.
ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa makwĩhokete na arĩa mathurĩte gĩtina gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, othe mathurĩte gĩtina kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũkamahotithia gũtua matua mega na marũmu ma gũkindĩria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũiguĩrĩire tha ũkarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. He rũũgĩ na ũmenyo na ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Roho wa Ngai ndũkae gũthama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndũkage gũthomithia na kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo ũhoro wa ũhonokio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndĩ harĩwe mũrĩithi mwega na nĩ ũiguaga tha. Ndĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũrute no tũthomithie, tũteithĩrĩrie nĩ tondũ wĩ mwega. Ũratigirwo wĩ mũtũteithia maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Roho Mũtheru wa Ngai, wĩ mũtheru Jesũ kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũũraga mũrĩ atheru na nĩ mwendanĩte. Twakũhoya tondũ mahinda maya nĩ mogwati na mahinda ma mũtino, Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha mwene riri, mwene thayũ. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwene hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria twarana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩrĩte no tũmenyereire. Arĩa me rĩera-inĩ, arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mĩtambo-inĩ, othe wendi wakwa nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku na maigue kiugo gĩaku Ngai. Twatherie mĩtambo ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Twaregana na roho mũũru ũrĩa ũthogaga mĩtambo. Twaregana na mahinya mothe marĩa mohaga mĩtambo. Ithuĩ wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo gĩaku thĩna yothe ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengio wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩrĩa kwanjĩtagwo mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno na Ngai amũrathime. Ndĩrenda twambe tũgĩe na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Twambe tũgĩe na ihoya rĩa Danieli o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩteire hinya? Ĩnũĩ maũndũ mangĩ ti mbeca mabataraga Ngai atherie o ngoro yaku. Ruo rũngĩ ndũĩ no weheririe rĩwe.
mathĩna mangĩ ndũĩ no mathengirie arĩwe. Bwana asifiwe sana. Na nikĩo Danieli maandĩko maroiga nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mizaeli na Azaria ũhoro ũcio ũrĩkũ ũrĩa wamũritũhĩire ngoro thĩinĩ. Na mũrigo ũyũ wakuĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, akuĩte nginya mũrigo wa makanitha marĩa mangĩ, nginya ma ahoi mĩhianano. Akuĩte nginya mũrigo wa makanitha marĩa mathĩnjaga mbũri na ng'ombe. Nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Nĩtũkũhota ariũ na arĩa ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Nĩtũkũhota. Atĩ nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩaria, akĩmenyithia. Ndĩrenda wone mũthuri ũcio akĩinũka na kabagi gake karetha, na kanjũ ya white na kabuti kena mũcibi haha, kabuti karĩa karaihu kau gekĩragwo nĩ anabii, na Paulo no agekĩraga hĩndĩ ya heho. Wone Danieli ahiũhĩte na ndaru ciake, acicanũrĩte wega igakinya haha. Mwanake mũthaka wa thigina nĩ maũndũ marĩa aigua, nĩ maũndũ marĩa erwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa aigua kuma kanua-inĩ ka Arioku matingĩatũmire athiĩ kahora. Ona to gũkorwo kwarĩ boda ona gegĩthiĩ kahora. Hokorwo hũthagĩra mũgithi kana mbarathi kana ndigiri, ona gakaba thiĩte magũrũ. Ndĩrenda ũmuone. Na ruo rũrĩa kuua ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ruo rwa kanitha. Ruo rũrĩa kuua nĩ ruo rwa mwĩrĩ wa Kristo. Ngai witũ arotũririkana. Nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Tareke hene example na ndigakuo ũru. Kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, no kĩhote kũhoera kĩgongona kĩa PCA, no kĩhote kũhoera kĩgongona kĩa IPCA, no kĩhote kũhoera kĩgongona gĩa Catholic, no kĩhote. Andũ a nguo ndaihu rĩ, arĩa marotagĩra athuri na atumia rĩ, no mahote kũhoera andũ a nguo nguĩ. Andũ a maĩ maingĩ rĩ, to njigua nĩ gũkĩrĩ andũ a maĩ maingĩ na tũnini rĩ, no mahote kũhoera andũ a tũmaĩ tũnini. No tũhote gũkuanĩra mũrigo ariũ na arĩa ithe witũ. No tũhote. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We no ũhote kũhoya ihoya rĩa Danieli. Thũ yaku rĩa mũico kũmĩhoera rĩarĩ ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ona niĩ mwenyewe rĩ, ta gĩthirĩ wa nding'ũri rĩ, ingĩrũgama kĩgongona-inĩ rĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũritũhĩire ngoro yakwa na ũkanenehera ngoro yakwa mũno. No hoere kana nĩ kũingata nyingataga, na nĩguo twĩkaga ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tũracirithio nĩ kiugo gĩkĩ.
nĩ tũkũbatara kũhonoka ithuothe. No hote kũhoera ago na aragũri na Akalidei, njĩre Ngai amaiguĩrĩre tha. Ona no mũnyakani ndĩkahakaha nĩ njuga Ngai maiguĩrĩre tha, tondũ nĩo makuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Nĩ kwĩrigithia merigithagia. Thũ ciakwa ndiendaga gũcihurunja. Njĩraga Ngai nowe mwene thũ ciakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai rĩ, nĩ atĩa? Kuuga wĩ mũhonoku kũhonokio rĩ, nĩ atĩa? Danieli ũhonokio wake ũkĩonekana nginya nĩ Akalidei, ũkĩonekana nginya nĩ ago na aragũri, na akĩmonia we nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Akĩmonia nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ihinda rĩakinya rĩa kũinũka, arainũka mũciĩ ahiũhĩte. Ũhoro ũcio akĩwaria, akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria, akĩmahe ũhoro ũcio. Ndĩrenda ũmuone akĩinũka ahiũhĩte athiginĩte, tondũ ũhoro ũrĩa akua nĩ mũnene na nĩ mwarie. No nĩ amenya ũhoro ũyũ na waneneha, he handũ athiaga agetana na akaiguo. He handũ athiaga agetana na akaiguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Nake agĩkorwo ena itugĩ njega iria ciarĩ cia thiritũ yake. Nĩ tuona korwo na andũ a thiritũ njũru magatũhĩtithia. Nĩ tuona korwo na andũ mena spirit ya divination. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio manahĩtithia andũ. Andũ acio no ũhote kũmahoera. Akĩmenyithia Hanania na Misaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake. Hallelujah. Akĩmamenyithia rũgano rũu, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ. Na tũtirathaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũhe gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba. Tũrathaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũtegũke mĩtego-inĩ ĩrĩa tũtegetwo nayo ya Saitani. Ngai atũiguĩrĩre tha, etĩkĩre gũtũtegũra mĩtego-inĩ ĩrĩa tũtegetwo nayo. Etĩkĩre gũtũtegũra cikaro cikarĩtwo nĩ tondũ witũ, na tũkahoerwo ũru. Etĩkĩre gũtũtegũra na gũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ etĩkĩre kũigua tha, nĩgetha hinya wake na ũũgĩ na ũtaũku wake wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩu. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũhonokio ũyũ wa Danieli ũrathiĩ ũkĩritũhagĩra ngoro yakwa o ũrĩa kũrakĩa, na ngeiguĩrĩra tha mũno, na ngakũiguĩrĩra tha mũno, tondũ we ona ti ũndũ mũnene wĩkĩtwo. Ona we ndũtuĩrĩirwo gĩkuũ, ona andũ anyu matituĩrĩirwo kũũragwo, no ruo rwa ngoro rũtarathira. Eheria ruo rwa ngoro. Ngai witũ nĩ mũigua tha.
akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babylon. Ũguo Danieli onake ndakenirio nĩ gĩkuũ kĩa andũ acio aganu. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ndakenirio nĩ gĩkuũ kĩa ago na aragũri. Tũrĩ inyuĩ mũthĩ ũyũ mũrahoera andũ makue mathire nigetha muoe makanitha. Mumarorie ko ona mũngĩya mothe thĩ ng'ima rĩ, mũkũmaroria ko nigetha muoe mĩgũnda. Ona mũngĩya mĩgũnda yothe ya thĩ ng'ima rĩ, mũkũmĩroria ko nigetha mũhote gũtunyana manyũmba. Ona mũngĩtunyana mabũrati na ma ndũĩrĩ na ma BNB rĩ, ũkũmaroria ko. And then Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhonokio ũyũ nĩ mũnene. Ũhonokio ũyũ nĩ mwega ari na ithe witũ. Ũyũ wahonoketwo nĩ mũrũ ithe witũ Danieli. Arahoera nginya thũ ciake itigakue. Arahoera nginya thũ cia mũtharaba itigakue. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ. No gĩcerera andũ arĩa wendete ndũkae kũhĩtũka Ngai. Ndagũthaitha Ngai ũgĩcerera andũ arĩa wendete ndũkae kũhĩtũka. Ngai wĩ Ngai. Njiguĩrĩra tha tu. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra thuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha tu, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩu nĩ ihoya rĩa Danieli. Na maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ũhonokio ũkĩonekana. Hinya wa gũtũũra ũkĩonekana ariũ na ithe witũ. Hinya wa muoyo wĩna hinya ũkĩonekana. Aragũri nago na Akalidai na mathiĩte nogo wao na Ukalidai wao no ũragũri wao gĩkuũ nĩ kĩarĩ kĩrekererie. No mũndũ wa Ngai akĩrũgama na agĩtua matua mega na marũmu. Akiuga nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ. Nigetha thaithe Ngai. Onawe arahũka ũthaithe Ngai. Ngai ũiguaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũkĩra ũthaithe Ngai. Ũyũ Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha, nĩ ekũnjiguĩrĩra tha, nĩ egũkũiguĩrĩra tha tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nigetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babylon. Na andũ aya ogĩ a Babylon menye nĩ maingĩrĩte kwa mũthamaki na makanyua nginya ndibei ya mũthamaki, makarĩa nginya nyama cia kwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Oni metukanirie nĩ manyuire ndibei, nĩ marĩire nyama
ihakĩirwo ngoma. No gĩtũmi kĩa mahoya ma Danieli maiguo tondũ thakame yake ndĩarĩ ndukanu na ndibei yakwa mũthamaki. Nda yake yarĩ na irio cia mũgũnda tu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa gĩgwĩkĩre thahu, nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa gĩgũthũkĩre nda. Ũyũ mũndũ wa Ngai agĩkorwo nĩ mũtheru nginya meciria na gũthiĩ mahoya-inĩ akĩra Ngai amaiguĩre tha, etĩkĩre gwĩka atĩa? Amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Laini hũthũ mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũguũrĩrie maũndũ mothe mahithe. Ngai njiguĩrĩra tha na ũguũrĩrie ũndũ wothe mũhithe, tondũ hithaga andũ aku ndundu. Ngai njiguĩrĩra tha no ũndũ wothe mũhithe, Ngai ũguũrĩrie, na nĩ thengiũ tondũ nĩ ũguũragĩria. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũguũragia maũndũ mothe mahithe. Ndũguũragia tondũ nĩ ũretigĩra kĩrĩndĩ, nĩwe mwene kĩrĩndĩ. Ũguũragia tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ tha. Ũguũrĩtie tondũ nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ we wĩna mũrwaru rũcinĩ rũrũ, wĩ hau na wĩna mũrwaru, mwana waku, mami wanyu, baba wanyu, your sister, your brother. Jehova Ngai arokũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai aronjiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ hau gĩtanda-inĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. We wĩ hau ruo-inĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. We wĩ hau mathĩna-inĩ maingĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We wĩ hau ũritũ-inĩ o wothe, rekei mũthenya wa ũmũthĩ tũhoe ihoya rĩa Danieli. Tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai, tũrũgame na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli, twĩre Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Tũthaithe Ngai wa igũrũ ona ti ũndũ wa maũndũ maingĩ, tiga kuongerera. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũhoya na ũkahoya na ciugo nditũ. Ona mahoya-inĩ nĩ ũĩ gwĩkĩra basi nyingĩ cia Bible. No, ihoya ritũ nĩ ihũthũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha. Ngai etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaregana na maroho ma gũcoka na thutha. Nĩ twaregana na maroho ma gũitanga indo citũ. Nĩ twaregana na roho wa gũtunywo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ na kũhenio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Njiguĩrĩra tha Ngai. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega. Njiguĩrĩra tha mwene ũhoti. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũtugi. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha.
tondu ni uri tha. Igwirira muthuri uyu tha, igwirira mutumia uyu tha, igwirira mwanake uyu na muiritu tha na mwana munyinyi tondu thi ni rurire muno. Ni kuri aciari me itanda-ini ni ruo maigwirire tha Mwathani. Ni kuri andu aitu twitanitio nao me itanda-ini ni ruo maigwirire tha Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muigua tha. Ni kuri andu matunyitwo indo ciao nyingi, ni kuri andu matunyitwo migunda yao, kuri andu matunyitwo nyumba makite na hinya mwingi maigwirire tha Ngai. Kuri andu me thibitari-ini ndagika-ini no na ithaa riri makiheo oxygen maigwirire tha Ngai. Igwirira andu aku tha. Ithuĩ turambararia moko maitu na iguru tugakwira tuigwirire tha Ngai. Niĩ ndĩrambararia moko makwa na iguru ngakwira unjigwirire tha Mũrĩithi mwega. Njigwirira tha tu Ngai nĩ tondu wa ũtungata ũyũ, ti nĩ tondu wa maũndũ ma thĩ. Njigwirira tha nĩ tondu wa wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ tondu wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe. Njigwirira tha Ngai. Igwirira athuri aya na atumia tha na anake na airĩtu na ciana cia ngenge maigwirire tha tu tondu nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ matũmĩte message cia ruo thimũ-inĩ ciakwa nĩ tondu wa mĩrimũ. Maigwirire tha tu Jehova, ũtuĩke wa kũmahonia. Tuĩka wa kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Honia meciria mao, honia ngoro ciao, honia mĩĩrĩ ĩno yao. Mahonie tu nĩ tondu wĩ Ngai, no maigwirire tha Mũrĩithi ũrĩ tha. Maigwirire tha Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Maigwirire tha Ngai mwene hinya wothe. Maigwirire tha tu. Nĩ tha ciaku twerirĩria, nĩ tha ciaku twerirĩria, nĩ tha ciaku twerirĩria. Kuigwĩrĩrwo tha nĩwe, twerirĩria kuigwĩrĩrwo tha nĩwe tondu tha ciaku nĩ ihonokagia, tha ciaku nĩ ihonokagia. Njigwĩrĩra tha tu ũhonokie Mwathani. Igwĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha ũkĩhonokie. Igwĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmahonokie Ngai. Maigwĩrĩre tha tu nĩ tondu we wĩtagwo Ngai. Maigwĩrĩre tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Njigwĩrĩra tha Mũrĩithi ũrĩ tha. Njigwĩrĩra tha nĩ tondu wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Njigwĩrĩra tha nĩ tondu wa project ciothe ciĩ mbere yakwa. Njigwĩrĩra tha nĩ tondu wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete. Jehova, njigwĩrĩra tha nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Igwĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Nĩ kũrĩ mena ruo rwa ngoro matangĩhota kwaria, maigwĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ marahũtũkĩra mwaki-inĩ mũritũ mũno na mũhiũ mũno, maigwĩrĩre tha tu tondu no tha ciaku igũtorania. Ici tha ciaku irahonokirie ago na aragũri na Akalidei bũrũri wa Babuloni. Nĩ tondu wa gũthaithana kwa Danieli, nĩ tondu wa mahoya ma Danieli. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga moko-inĩ maku, we ũiguaga tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiguaga tha. Njigwĩrĩra tha. Igwĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Igua tha Mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Igua tha nĩ aya matoimaga harĩa maikarĩte no marutirwo ho, marutwo kwĩ riũa. Ngai, igua tha nĩ tondu waya manĩkagwo rũcinĩ makanũrwo hwaĩ-inĩ. Igua tha tu Ngai. Igua tha nĩ tondu wa kĩrĩndĩ gĩaku.
igua tha nĩ tondũ waya matangĩtigwo marĩ oiki mĩciĩ na nĩ aciari nĩ arĩa tũciranĩirwo nao. Igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Igua tha aya mĩciĩ yao ĩharaganĩte. Igua tha Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua tha we mũcokanĩrĩria wa tũcunjĩ, we mũcokanĩrĩria wa ndoro ũkamĩtua mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha. Ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ o mũndũ eyugĩre na kanua kanene, eiguĩre na thauti nene na kayũ kanene. Njiguĩrĩra tha tu Ngai, njiguĩrĩra tha tu mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha tu mwene ũhoti. Igua tha rũcinĩ rũrũ Ngai, igua tha mũrĩithi mwega. Ndũkareke ngerere ruo-inĩ, ndũkareke ngerere kĩeha-inĩ, ndũkareke ngerere mĩtino-inĩ, ndũkareke ngerere wonje-inĩ. Igua tha ndũkareke tũgerere mathĩna-inĩ, no wa gũcoka na thutha nĩ twaũrega. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũigue tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September, thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ona tuducia mwathina ndaimenya akorone ugenie mbere eginyuketie keire matuini igoi mwarie aliadeto na tunua inye mwaragia deto na mutigwika ukiaria theru mwaragia na tunua ukiaria wendo mwaragia tangano. Aria mukinyukitie muthiete iguru utatĩra ima ya mothe marĩ thĩ na mukinyu
ũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe wĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ kĩaga. Masũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩwanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩaguũragia hitho ciothe. Ke hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona. Nĩ tha cia Ngai. Nduthi icio ciothe mwathiĩ no ndaimenya. Nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ti hinya witũ. Ti ũhoti witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19. Na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Hitho iria ciothe ciahithĩtwo ũhoro ũcio wothe warĩ mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki. Na guũrĩirio thaa cia ũtukũ. Ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33:14 atĩ amũkwaria Ngai nĩaragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ĩni andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ mũĩ Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe andũ a Ngai. Nĩ mũĩ Ngai nĩaguũragia maũndũ marĩa mahithe.
nĩ mũĩ hitho ciothe nĩ iguragio nĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra kĩrĩndĩ tha. Ngai angĩkũiguĩrĩra ndegũkũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha egũkũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, nĩgetha maũndũ marĩa mahithe tũguũrĩrio, nĩgetha maũndũ marĩa ũhithĩtwo ndundu ũguũrĩrio, nĩ tha cia Ngai kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Last week njikarĩte haha wabici, Ngai akĩnjĩra mbata itũũra rĩa Mũnjeme, ũthiĩ mũgũnda-inĩ wĩ hau wone ũrĩa gwĩkĩtwo. Ngĩthiĩ ngĩkora mbembe ciakwa itemengetwo igekĩrwo maratathi atĩ nĩ silage ya ng'ombe. Roho wa kĩonuhu ũrĩa twarĩ nake akĩmaka. Ngĩmwĩra ndaiguithĩka hena ũndũ. Niĩ ndirĩithagia, niĩ nyendete o kũrĩma ũguo. Bwana asifiwe sana. Hena ũndũ wĩho ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakora itemengetwo igekĩrwo maratathi-inĩ ma black. Mbembe tiwe wahandĩte, tiwe ũrĩmithagia mũgũnda. Nĩ woire mbembe cia mũndũ watemenga atĩ wathondeka silage ũrenda kũiga ng'ombe. Ndũrĩme ciaku. Rũgiri tiwe nĩ roho wa ũici, roho wa ũtunyani, roho wa ũnuhu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu ya ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ nĩ Ngai. Ũngĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, gũtirĩ handũ mũtangĩkinyania na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩngĩ Maisani akĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo agĩre bikibiki yake nĩ ĩronekire. Ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre. Nding'ũri ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre. Akienda kũrĩra. Kijira sasa dadiu nikatasa kwa ngima usiende. Tukiumira ũguo na mũtungatĩri ũmwe, harĩa atagĩrwo bikibiki, twakorire mũrũ wa ithe na andũ arĩa mendeirio bikibiki gũgĩtuĩka nĩ gũtunyanwo yatunyanwo, na gũtirĩ bikibiki yatunyanĩtwo. Kei ndĩmũhe ũhoro ũrĩa yoma, gũtirĩ bikibiki yatunyanĩtwo. Hizo ni stori za Java. Na nĩo motunyaga andũ, nĩo maitaga andũ thakame gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩmũria mũndũ, andũ acio wĩnao rĩ, wĩkũ? Hau nĩho gwĩtaga nding'ũri, nĩgetha ũkĩoragwo ũhoro wa bikibiki ũriganĩre. Ngai ndagakũhitha ndundu ũndũ wothe ũthugundĩirwo mũru. Ngĩmwĩra tigana nayo, ndĩigana muoyo wako. No mũkĩheyo ũhoro mũmake, nginya mũndũ akarĩraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na ithe witũ, honokai maheni. Honokai maheni. Rĩu tũtirabatara maũndũ maingĩ, nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, akaguũria mĩtego ĩrĩa yothe mĩtege. Na niĩ nĩ nguaga mũira, nditigaga mũira. Nĩ Ngai waria ng'ania nĩ tũthiĩ handũ hana, ndĩrenda ũndũ mũna mũna. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ ũhinga,
Ngai utari ruthuro, Ngai utari rumena. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngĩra nding'ũri ndũkagĩre bikibiki ĩyo na ndũkamake no ngari we wagũrĩte. Aca, usiende. Kĩndũ tũraharaganire na ũrĩa ũngĩ haha. Ithe to ũrarĩhio na nĩ accident yarĩho na atĩ nĩ ya mũrwatha ũguo na ũkarĩhio ũkerwo ũrĩhe. Wachana na hiyo. Ithe yaku ndio ilo ikireplace hiyo. Si wako na zote. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai andũ nĩ gũkira makiraga. Ũkerorera ũkera Ngai torania ũndũ-inĩ ũyũ. Ũgathikĩrĩria andũ makĩhenio mitandao-inĩ makahenio nginya ũkamaka. Ũkora nĩ kũkũ gwekĩkire ũguo ona ndũramenya nĩ gwaku. Ngai nĩ agũteithia. Rekei tũhoe ihoya ihũthũ rĩa Danieli. Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha ũtũũro-inĩ ũyũ. Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha ũtũũro-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ũcio nĩwone na andũ arĩa moraganaga na arenda kũmenya gwaku na arenda ũgĩre bikibiki tiganaga nake. Wachana na yeye. No matigakuona na matigatuona tene na tene. Amen. Bwana asifiwe sana. Todo tu wa kuiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ. Na Ngai nĩ aguũragia. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ aguũragia. Na ndona kĩndũ kĩuruta roho wa kĩũnũhu na roho wa ũiru na roho wa ũhinga nĩguo ũnũhaga mũndũ. Roho ũcio ndũkanagũkore ũtũũro-inĩ waku. Na Ngai agũteithie na akũgitĩre. Wĩ mwanake mũnyinyi ndũkanahikie mũtumia ũngĩkũraga. Wĩ mũirĩtu ndũkanahikio nĩ mwanake ũngĩkũraga. Ndũkanahikie mũndũ wa ũiru kana ũhikio nĩ mũndũ wa ũiru. Kana mũndũ ũrĩ ũhinga. Kana mũndũ ũretua, roho ũretua. Na andũ aya nĩo magĩtĩire mũndũ gwĩtwo Paũlũ hinya. Onake nĩ mamũritũhĩire. Tondũ arĩa magĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga. Ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũndũ ũcio mũtitaũkagwo. No rĩrĩa Ngai akamũhe gũtaũkwo nĩ mũkaiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Tondũ arĩa metuaga ti gwĩtua honoki. Marũgamaga nginya kĩgongona-inĩ makahunjia. No nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ athunagogi ya Ndamathia. Nĩ athunagogi cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai arogũtigithũkania akũhe ũũgĩ na akũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arogũthara. Arokũiguĩrĩra tha na gũthare gĩkuũ-inĩ. Ngai aronjiguĩrĩra tha na thare gĩkuũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũgetigĩre wĩ harĩa ũrĩ. Tungata Ngai ũrĩa ũkwenda tondũ nĩ Ngai. Ndũkae kũguoyohio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ndũkamake nĩ gĩcambio kĩrĩa ũngĩcambio. Ndũkamake nĩ igenyo rĩu ũngĩigĩrĩrwo. Ona Danieli no egwetherwo kĩgenyo na nĩ gĩkuoneka. Itapatikana. Kĩgenyo kĩa Danieli
gĩkuoneka mũthenya barigici tũrĩ o nawe haha. Ndũkamakio nĩ igenyo iria wigagĩrĩrwo, ndũkamakio nĩ mbara iria ũhũragwo. Wĩyũmĩrĩrie wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩegũkũguũrĩria. Akũiguĩrĩra tha Ngai ũyũ, hitho iria ciothe hithe no egũkũguũrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ũgakora mabebe nĩ matemengetwo na magekĩrwo atĩ nĩ silage. Ũkona kamũndũ gacomoka nyũmba tene tũmĩbundi twa thitima. We kenjikare Ngai-inĩ, tũbeniteni twa thitima na tũthondekaga thitima ũtukũ mũgima. Nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha mũthenya rĩ, mathondekaga ũtukũ acio. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe ũũgĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũyũ nĩwe Ngai. Rĩu twĩ haha ũhoro-inĩ wa season. Bwana asifiwe sana. Ndirakũũria atĩrĩrĩ, wĩ season-inĩ ĩrĩkũ? Maandĩko matheru ma Ngai maroiga thĩinĩ wa verse ya 21, na ũhoro nĩ tũkũũrora, ũguo ndũgakorwo na ihenya. Niwe ũkũũranagia mahinda ona imera. Tamba ũkururĩre nginya hau. Wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ? Wĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Mũndũ wa Ngai, nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũiguithio ruo. Ruo rũhandwo thĩinĩ waku nĩ tondũ wa andũ arĩa merekeire kũgetha ũũru. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũgerera mwaki-inĩ. No ũma na kĩhoto kĩa ũndũire wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ mwaki ũcio ndũgĩgũcina. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũgera njũĩ-inĩ. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ njũĩ icio itigũkũrindania, tondũ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ aroambarara mũno. Nĩ kũrĩ mahinda ma gũteng'erio. Nĩ mĩkora ĩkũragĩga gũkoraga nginya kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ. Ũgatũmanĩrwo ũkaga kũnyitwo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ marendwo mahande roho wa gĩkuũ thĩinĩ waku nĩgetha maninwo wega. Ũngĩmenya matĩna marĩa ũtwaranĩtwo namo nawe nĩ Ngai, mũhoere nĩ ũhũthaga. Ũmenye season-inĩ ĩrĩa ndĩ, rĩu andũ aya maranunga gĩkuũ manjũrage manjeherie. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ũgũthiĩ kũgwa maru-inĩ na njĩra ĩrĩkũ, tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩa kũũragwo rĩ. Nĩ mũĩ nĩ mũrutĩte wĩra. Niĩ wĩra wanyu ndingĩũira na ndingĩũnyarara. Na no njage wĩra wanyu, niĩ na no njage kũwona.
ona no njage kwa appreciate no iguru nĩ rĩkũĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri, iguru nĩ rĩkũĩ ta mũndũ wa Ngai ũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ona ingĩaga gũkũmenya ndũkamake, ona ingĩaga kũgweta rĩtwa rĩaku handũ kamake. Makio nĩ ũrĩa ũĩkaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, wĩ mahinda-inĩ marĩkũ nĩgetha ngũhe thiri ya mahoya ma Danieli? Ti ũke ngũhoere, nĩ ũke tũthaithe Ngai hamwe. Na nĩkĩo ndĩroigire andũ arĩa mena arwaru twĩna anointing service nĩ magoka, tondũ message iria nyitĩte nyingĩ nĩ cia hoera. Nĩ kũrĩ mũthuri wahũrĩra thimũ o rĩu kĩndũ gĩthaa 11 ngĩharĩria nĩgetha nyingĩre, tondũ ndamba gũcoka gatoro ka ndagĩka 30 karitũ mũno. Ngai nĩ aheaga gatoro kega mũno ngahurũka. Kĩra niĩ ndanogio nginya nĩ wheelchair ĩno, mũtungatĩri nĩ ndanogio nĩ wheelchair ĩno, menya ũrĩa ũgwĩka nginya ũkaigua tha. Niĩ njũĩ tamaka mũndũ agĩkwĩra ũguo, niĩ njũĩ gwaku kanitha gũtingĩaga spinal cord ĩngĩ, gũtingĩaga mũnyiginyigi. Ngamwĩra ĩ wĩkuo wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wĩkuo wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũkai twĩtĩkie hamwe, ariũ na Ithe witũ, ti ndĩmũhoere, nĩ tũthaithe Ngai hamwe atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũthaithe Ngai hamwe atũririkane. Nĩ tũhoe Ngai hamwe atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Hanania na Misaeli na Azaria nĩguo thũ methirwo nĩ Danieli. Tũnyitane twĩndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩre Ngai tũiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrwaru tha. Ngai ũyũ nĩ ekũhonania. Ngai ũyũ nĩ ekũhonania tondũ nĩ Ngai. Ngai ũraganaga na Ngai ũtũragia muoyo, Ngai ũgitagĩra, Ngai ũmenyagĩrĩra. Niwe tũrahoya na niwe tũretĩkia. Ngai ũiguanagĩra tha, niwe njĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ, ta njĩra wĩ mahinda-inĩ marĩkũ, wĩ mahinda-inĩ ma ruo, wĩ mahinda-inĩ ma ndwari. Ihoya no ihũthũ ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, but maya cia iguĩrĩrwo tha nĩ Ngai no kũhingũrĩrwo maitho. Mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 thĩinĩ wa Mathayo 18 atũraga ahocereirio ũguo nĩ ihu rĩa mũthuthuma, aiguĩrĩrwo tha nĩ Jesu Kristo, ahonirio kĩrĩndĩ gĩkĩnegena, ona arĩa marĩ kanitha thĩinĩ makĩnegena. Ayahudi na Farisai makĩambũrũrũka makiuga ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũguo. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai njamberi ũrũme akĩrũgama akiuga, no wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri na yegwe irima mũthenya wa Thabatũ na age kũmĩruta, githĩ nĩ gũkĩrĩ na mehia kuohora mwarĩ wa Iburahĩmu mũthenya wa Thabatũ? Inyuĩ Farisai na Sadukai hinga ici, no ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake, no ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake igwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta, githĩ to wega gũkĩohora mwarĩ wa Iburahĩmu? Na no igweretwo mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na Ithe witũ. Wĩ mahinda-inĩ ma gwĩka wega eka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
we mahinda-inĩ mako tungata Ngai ona wĩ thĩna-inĩ hunjagia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa tarĩ njagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ta njĩra wĩ mahinda-inĩ marĩkũ? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wakorwo wĩ ihinda-inĩ rĩa ruo, wakorwo ndũrataũkwo kĩmera kana mahinda, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na nĩ ũkũmenya. Na mũthenya wa Sunday ngakorwo o Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrĩ o hamwe, anointing service, na tũhoere arwaru othe. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũnjĩrire mahinda-inĩ make maritũ mũno, na reke ndĩmwĩre ndũkanahenanie na mũrimũ rĩrĩa ũgũtũũra. Ndũkanahenanie na ndwari rĩrĩa ũgũtũũra. Nĩ kũrĩ andũ arwaru. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio ndĩmwĩrire ndũgoke kanitha-inĩ. Nĩ ngũgwetha nginya harĩa ũrĩ. Nĩ ngũgũcaria nginya harĩa ũrĩ. Aciari makena mũno. Kĩi tũtungate Ngai tũtarĩ na guoya. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai iguĩrĩra andũ aku tha. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Atĩ nĩwe ũkũranagia mahinda na imera. Ngai ndũgatũcenjanĩrie season. Ndũgatũkũranĩrie imera. Hĩndĩ ya kũgetha ndũkareke tũhunithie. Hĩndĩ ya kĩmera ndũkareke igĩo nĩ ndutu. Ndũkareke tũgethe makũgi ma waru. Tondũ Ngai nĩakũranagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩakũranagia. Tathoma thĩinĩ wa ibuku ya Isaia 65. Isaia 65 verse 22. Tathikĩrĩria ũigue. Isaia 65 verse 22. No kalini kau tũrenda gũthoma. Verse 21, sorry, twambĩrĩrie verse 21. Nao nĩmagaka nyũmba na macitũũre, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo. Gĩkĩ nĩ kĩmera. Nĩ ciĩrĩro cia Ngai. Atĩ nĩ ũgwaka nyũmba no citũũre. No Ngai nĩakũranagia. Nĩ gũkũranagio. Na nĩtũgũthoma ũhoro wa gũkũrania. Tũmenye nĩ atĩa. Atĩ matigaka nyũmba na icoke gũtũũrwo nĩ andũ angĩ. Ona kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ. Toguo cia kũigandaga irĩagwo nĩ ng'ombe. No ikũrĩo nĩ ng'ombe tondũ rĩrĩ andũ a Ngai nĩ irathĩĩtwo na igekĩrwo silage-inĩ. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana, ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana. Nao andũ akwa arĩa athuure nĩ marĩkenagĩra. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Nao andũ akwa arĩa athuure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Ndakorwo thurĩtwo nĩ Ngai wĩra ũyũ wa moko makwa,
nĩngũgũkenera ihinda iraya. Ũguo gũcenjanio he gũcenjanio ga season kanini, nĩgetha wĩrute ũmenyage ona gwaka nyũmba na kũmĩtũra nĩ Ngai, ũmenyage ona gwaka nyũmba na kwaga kumĩrithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No andũ akwa arĩa athure, nĩgetha ũmenye wĩ mũthure, no nginya ũgerere imera ici ciothe, atĩ nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ ndĩ wa gũkenera wĩra wa moko makwa ihinda iraya, we wĩ wa gũkenera wĩra wa moko maku ihinda iraya. Tiga kũmaka nĩ gũthingithio kũrĩa ũthingithĩtio, tiga kũmaka. Ngai nĩ aiguĩte tha, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ kũrĩa Thaburi 116 mũraini wa 135, Thaburi 119 mũraini wa 135, ũkodira hĩtia mũno mũno mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na maũndũ manene makinyĩrĩire Danieli thĩinĩ wa Thaburi 119. Na Sara ndirona ta ũrandĩka maandĩko macio, nĩ kwendwo maandĩke. Isaiah 65 verse 21 22. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nderirwo thiage kahora ngĩheana reference, nakĩo ndĩrathiĩ kahora nĩ ndĩmwathĩkĩirie andũ a Ngai, ndigũthiĩ na ihenya tondũ wendi wakwa nĩ mũnyite. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 verse 135. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Mĩtugo ĩrĩa Ngai athanĩte nĩ ĩrĩkũ? Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Laini ya 136 tũkinyie hau. Ndikwenda gũthoma 136, ũguo 136 nĩ mũgendi. Maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rekei tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai, atĩ maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitana, atĩ tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. 136. Maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rekei tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai ũyũ, rekei tũmenyerere uge wa Ngai ũyũ, rekei twende Ngai na ngoro ĩmwe na meciria mamwe. Mwathani arogocwo. Ndũkanareke maitho maitũ manyũrũrũkagie maithori mahana maĩ maigana ta rũĩ rũrĩa rũnene, nĩ kuona andũ matekũmenyerera uge wa Ngai na andũ matamenyagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gĩai na hinya wa Ngai, no ririkane hĩndĩ ĩno maithori maranyũrũrũka, ũkoragwo ũrĩ mahinda-inĩ marĩkũ? Hĩndĩ ĩno maithori maraitĩka rĩ,
Ũkoragwo ũrĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai ũromũigana. Kei tũhoe. Ngai, we nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. Ndagĩka-inĩ ĩno twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ Mwathani? Tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya. Tũiguĩrĩre tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Waiguĩrĩra andũ aku tha, Jehova, ihinda rĩa gũkũrania mahinda na kĩmera ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Nyita sadaka yaku tũhoere. Sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ke tũhoe. Na ndũkage kũruta kĩrĩa wĩ nakĩo, kana kĩrĩa ngoro yaku ĩngĩcirĩra kũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We mũheani wa imera, we nĩwe Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku na tũũrutaga na mbeca. Nĩwe ũheanaga indo mĩhuko-inĩ itũ. He andũ aya indo cia kũnyitĩrĩra wĩra waku. Nĩ kũrĩ ũhete makarega, na nĩ kũrĩ ũhete makaga gwathĩka. Nĩ kũrĩ me wendo mũingĩ no matirĩ, na andũ aya othe nĩ aku. Wega waku reke ũmaiganage. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wega waku reke ũiganage. Arĩa matarĩ na arĩa marĩ makarega kũruta. Arĩa matarĩ makaremwo nĩ kũruta. Wega waku reke ũigane andũ aku. Ũtugi waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkuonana mathaa ma Jambo Radio, na no tũrĩonana mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ira nĩ kũigua ndĩraiguire hurũke, ndinaingĩra hwaĩ-inĩ, na ndiendaga kũringĩrĩria thamiri yakwa ũndũ. Ingĩigua mũgambo wa njĩra hurũke, nĩmenyaga harĩ ũndũ Ngai aragitĩra, ũndũ Ngai aramenyerera, no wendi wakwa nĩ ngorwo ngĩingĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkana nĩ Ngai. Mũtikĩreke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ ma thaa 9:30. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV Murata.